Cokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ tarĩki 15 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 njĩtagwo Mũrĩki wa Mũchoki no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgarũrũku igũkorwo ngĩthoma mohoro ndĩ wika rĩngĩ kuma ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ. Na mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra na Mũrĩki wa Mũchoki niĩ njĩtagwo Gathani wa Njĩhia nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera mohoro ma ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ mũthenya ũrĩa oho tũkoragwo na tabarĩra ya Ndurumeni. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ mbere ya twanjĩrĩirie mohoro tũkũhutĩria mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Kanjũ ya magavana kuga motungata merekeire kũrũgama kũrĩa matatũmĩirwo bilioni 90 nĩ thirikari nene. Cira wa gũtetia waki wa demu ya Ndarugotu kwanjia gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Thĩka. Mai maria matigarite ni ta 10% ya rũĩ rũrũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩ rũĩ. Ona thamaki rĩu andũ matiratega. Andũ maĩ gũtirĩ. Na maĩ ma iria rĩa Naivasha kũhũa na gĩkĩro kĩnene kumana na riũa inene rĩrĩa rĩakĩrĩirie. Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Kanjũ ya magavana yugĩte mĩhang'o na nginya ũtungata wa thirikari cia matũra yerekeire kũrũgama nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi bilioni 90 iria thirikari nene ĩnaguo wa kaunti tondũ ndĩrĩga kũrekereria mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kuma mweri wa Dithemba. Imwe ya mĩhang'o ĩrĩa ĩhĩngĩtwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra kaunti-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kaunti-inĩ imwe matirathiĩ nginyagia wĩra tondũ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ matirĩ na tigiti wa werũ wa Nyambura ena horo cio makĩria. Irũa-inĩ rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ andĩkĩire minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u na agakobia spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũrunawe wa Senate Emerson Kingi na rĩkahũrwo mũhũri wa ũndũ wagĩrĩire gũtangĩkĩrwo na ihenya augĩte atĩ mĩhang'o thirikari-inĩ cia matũra yerekeire kũhotoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia gũkinyanĩria mĩhang'o na motungata matiganĩte. Kanjũ ya magavana oiga atĩ kaunti nyingĩ ciĩrĩga kwamũkĩra mbeca o mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku na ũguo nĩ kuga atĩ thirikari nene gũkinyĩria rĩu ĩna thirĩ wa ciringi bilioni 90 cia kaunti. Thirĩ wa mbeca iria citarekereirio mweri-inĩ wa Dithemba nĩ ciringi bilioni 29.6. Tũgĩthiĩ na mbere igoti rĩa Thĩka nĩ rĩathĩte kambuni ya wendia na ũtambia wa maĩ ya Athi, komishoni ya mĩgũnda na kambuni ya wenji wa demu ya China Bridge mambĩke macokio mao igoti-inĩ thutha wa aikari 489 kuma wodi ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa demu ya Ndarugotu yendekithĩtio gwakwo kũmatwara igoti-inĩ. Aikari acio maugĩte ihoto ciao nĩ njagarare amu mararingĩrĩrio mathame kwao nĩguo gwakwo demu thengia yao kwĩrwo makeni na kũrũgama na mũrũgamo ũmwe wa kuga atĩ matirenda demu yakwo mwena ũcio. Jenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ aikari kuma matũra ma Gatei, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjuku wadi ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu makĩrũrũngana marorete igoti-inĩ rĩa Thĩka kũrĩa marathitangĩte kambuni ya wendia na ũtambia wa maĩ ya Athi, komishoni ya mĩgũnda na kambuni ya wenji wa demu ya China Bridge makiuga nĩ magararĩte watho wa ihoto ciao nĩ ũndũ wa kũmaringĩrĩria demu ya Ndarugotu yakwo matũra-inĩ mao ona thengia wa kũregana na rĩendekithia rĩu. Matihetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo makĩhutithanio kana makĩhusikishwo na decisions cia thirikari cia waka damu na mũno nĩ makoretwo makĩrĩra mũno igoti maigue nĩ ũndũ wa gũkorwo hena damu ingĩ o kilomita nini kũringaga hau hakuhĩ na harĩa damu ĩno ĩrenda gwakwo.
merumite Kenina kugao marenda marekwo mathie na mbere na miturire yao na hatire kindu marenda mahingerio ni thirikari niguo macenjie murugamo. Ona mangigurirwo kuota ya eka ciringi milioni 100 matirenda. Andu ayo na mangitwarwo migunda ina dhahabu na thĩ kana maguta matirenda. Marenda guikara kuria gwe kwao, ancestral land, kuria mathikire aguka bao, kuria gwatemengirwo ni ndemi na mathathi na gukigayo ni athi. Ni gugikoretwo na mathina maingi ma meciria ma andu. Ira ni muraiguire mutumia yake ari araiga muthuri wake akuire iguru ria ndemu oro ino. Tondu anyitirwo ni pressure riria horo wokire ikimutindika nginya ke yago gakua. Koguo meciria mau no horo cio rario ati andu aya kwina kaundu marenda mahingirio niguo maneane handu hakwo ndemu. Mau ni maheni ona mangiheo ki aya matingiuma migunda iyo. Thutha wa igoti guthikiriria mwena wao niriuritie kambuni ya wendia no tabia wa mai ya athi, komishoni ya migunda na kambuni ya wenji wa ndemu ya China Bridge mambike macokio mao igoti-ini niguo cira uyu hote guthie na mbere. Cira wa fairirwo mweri 3 na igoti rikiuga andu moke umuthi nigetha rihane directions. Umuthi igoti ni rihana directions. Andu aria the water na China na National Commission maheo na China Bridge maheo thiku 7 nigetha macokie cira wao tugacoka igoti-ini thutha wiki imwe. Thirikari yugite ndemu iyo iri rerigirirwo kuhuthira ciringi bilioni 13 ingiakwa itura-ini riu igukorwo no teithio munene hoka ne kunina mathina ma mai kaunti ya Kiambu na Nairobi. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Kogena kuo President William Ruto ogwete thirikari ndire na thina na mirurungano iria fagitwo ni mwaho wa Azimio One Kenya Alliance edi matigirira matiragagia ihoto cia a Kenya na njira oro yothe. Erete mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni murigo wake gutigirira ni arutithania wira na maafitha a borithi niguo gutigirira miturire ya Kenya ndina tharario kana indo ciao cianangwo hindi ya mirurungano ino. Wachunge mali Geikaro-ini kia atongoria kuma kaunti ya Trans Nzoia kiria gitafaneirio thingira-ini wa iregi ni kuderetia mirurungano iria irathaganio ni mwaho wa Azimio One Kenya ya gutetia thirikari yukireirwo na njira nene. Sasa yeye anapiga kelele ati unga iko juu. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano. Hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha imefika 175. Anataka ati kufanya maandamano. Siku fertilizer ilikuwa 7,000, hakuongea. Saa hii iko 3,500, anasema maandamano. Magititirithia bata wa gutia watho atongoria aya ni manyururetie ikinya ria Odinga ria kwanirira kuri arumiriri yake tariki 20 mweri uyu ni muthenya wa kuhuruka niguo makanyita itemi mururungano-ini. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law and you yourself are so blatantly breaking the rule of law and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice. Isn't this impunity? President Ruto akira Odinga ati thirikari ndiri na thina na mirurungano yao fatani akuwe murigo wa gutigirira ati ya Kenya matikahingwo mihango-ini yao ya o muthenya ona kana indo ciao cianangwo. And we have no problem with you organized demonstration, but please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration. Hindi ya giikaro giki atongoria ya Trans Nzoia ni mereirwo tabarira kihiri cia uthii wa nambere iria ni hamwe na kwararamio na guthondekwo gwa tauni ya Kitale niguo kuhota kurumbuia mabataro ma aikari ya guku aria mathiete na mbere mongererekete. Ngiribotera Inooro TV ritore kwa ni Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere iria ria Naivasha nirihwite na gikiro kumana na kuhwa kwa njui ithatu nene iria citagirira mai iria-ini riu kumana na wagi wa mbura. Njui cia Malewa, Girigiri na nginya Karate iria ikoragwo iri na mai maingi iratuika ihwite na gicunjĩ kia 80% harĩ igana
kumana na kimera kia riũa kĩrĩa kĩgũmĩire icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kũrĩa njũĩ ciumaga ta ũrĩa Anne Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Rũgano rwa kũhũa kwa njũĩ iria ciitagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha rũraganwo nĩ mbica ĩrĩa tũcemanĩtie nayo icera-inĩ ritũ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Malewa, na wagi wa maĩ njũĩ-inĩ ici nĩ kumana na wagi wa mbura. Na rũĩ rũrũ ndĩrahũrĩra nguo rwĩtagwo Malewa. Tũrwĩta Malewa nĩ rũĩ rwa tene na rũkoretwo rwĩ rũĩ rũnene mũno, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa riũa-rĩ rũĩ rũrũ nĩ rũhũĩte biũ na rũtwaraga maĩ iria-inĩ. Njũĩ icio ciothe itukanĩirwo ciagire kurehe maĩ maingĩ muno harĩ rũĩ rũrũ rwa Malewa. No rĩu nongerora haha hatirĩ maĩ, ona ũngĩrora atumia marathambĩria nguo thĩinĩ wa rũĩ. Kũringana na aikari arĩa maroraga igũrũ maĩ marĩa mathereraga kuma irĩma-inĩ cia Aberdares Nyandarua matuĩkanĩirie rũĩ rũrũ na gũitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuona maĩ mahũĩte na gũkinya gĩkĩro ta gĩkĩ. Maĩ marĩa matigarĩte nĩ ta 10% ya rũĩ rũrũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrũĩ, tondũ nĩ rũthiaga rũkambatĩrĩra nginya kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa ũrona nĩ rũkinyaga kuo rĩrĩa kwĩna mbura, no ihinda-inĩ rĩrĩ rũhana ũguo maĩ matirathiĩ marũgamĩte ũguo. Tondũ rĩu nĩ nginya kũgucia na mbombo matiragucĩka tondũ nĩ manini, ona thamaki rĩu andũ matiratega tondũ maĩ gũtirĩ. Kũringana na maũndũ marĩa mekuo rĩu ma rĩera, no mũhaka tũikaranie na rĩera rĩa mũthemba ũyũ, na no mũhaka tũgerie mũno kuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wĩira wa kũhũa kwa njũĩ iria ciitagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha ũkĩimbaimbio nĩ mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩhũĩte na gĩkĩro kĩnene, maĩ magĩtuĩka mahũĩte na makĩria ma mita 50 kuma harĩa makoragwo, na o kiumia sentimita 4 cia maĩ nĩcio iraikũrũka. Maĩ mahũĩte ũguo magacoka nginya kũu tondũ mbura gũkũ ndĩrĩgĩte, ĩna kahinda ka mĩeri 4 kana 5 itarĩ iraura. Rĩu nĩkĩo ũrona maĩ mahũĩte makoragwo marĩ o kũu rũgongo, no rĩu thaa ici nĩwona macokete nginya kũrĩa kĩanda nĩ maĩ kwaga. Njũĩ cia Malewa, Karatĩ na Girigiri nĩ gatagatĩ ka njũĩ iria cionoragĩria maĩ macio iria-inĩ rĩa Naivasha, na nĩ hũu kumana na wagi wa mbura, gũgĩtanywo rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kũringa icigo-inĩ imwe kũrĩa njũĩ ici ciumaga, mũigana wa maĩ nĩ ũkuongerereka. Ti kwega orona hanini, na nĩ tũngĩhoya ona arĩa mareciria ũhoro wa kũhanda Brugam, nĩ tũĩ Brugam nĩ teng'eraga mũno na nĩ ngũcia narua mũno na nĩ biacara njega mũno, no ĩngĩhandwo hakuhĩ na njũĩ Brugam no ituike hadhara nene mno. Mvua ndio inakuja, ni mvua mingi, tunaambiwa ni mvua ambayo ni El Nino. Kwa hivyo dada zangu, ndugu zangu, musiende kuharibu hela yenu bure, kwa sababu Lake Naivasha maji yake yatakuja juu tena. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Ũngĩna thogora wa maguta ma betũrũ nĩ wongereirwo na ciringi 2 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte, na rĩu rita ĩmwe rĩendagio ciringi 179 Nairobi. Ĩndĩ thogora wa dithũrũ na maguta ma tawa ndũcenjetie. Nyongerera ĩno ya thogora wa betũrũ yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩnyitanĩire na kambuni 3 kuma mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE nĩguo gũkombithio maguta kwa ihinda rĩa mĩeri 8 itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa ndora cia Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya nao nĩ marekereirie mawoni ngũrani megiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩnyitanĩire na kambuni 3 kuma mabũrũri ma Saudi Arabia na United Arab Emirates kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrĩa rũthũrimaga thogora wa maguta EPRA nĩ ruongereire thogora wa maguta ma betũrũ na ciringi 2. Kwambĩrĩria ũmũthĩ nginya tarĩki 14 mweri ũkĩte, rita ĩmwe ya betũrũ ĩrendagio ciringi 179 na mang'otore 30 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mataũni marĩa marigicĩirie. Matũũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga, Embu na Nyĩrĩ, rita ĩmwe ĩrendagio ciringi 180 na mang'otore 67. Rĩrĩ matũũra-inĩ ma irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri ta Mandera, rita ĩmwe ĩkwendio nginya ciringi 192 na mang'otore 35. Maguta no kũngorwo marongererwo na wakinya harĩa ona gwĩkĩra maguta marĩa ũrekĩra ma ciringi 500 gũti kĩndũ mararĩa wakorwo tarĩ wĩra wa tũũra atinde ũgĩkĩri mũthagu. Athima tirongerera mbeca na mbia tũmarehagia abata nĩ makinye tũbataire tũrĩithĩrie mbeca na maguta betũrũ tũkorwo mena goro. Akorwo ndekĩra ciringi 500 ndĩronaga ngiri
riu ona ndiakinyia nuthu ya icio riu maguta matagithirite. Thogora wa beturo haicitio niguo thogora wa dithuru rugamire haria uri riri thairira ya ciringi 23 na mangoture 49 ithiite na mbere kuheanwo hari maguta ma tawa niguo kugiririria thogora uyu kwambatira. Dithuru iguthie na mbere na kwendio ciringi 162 hari rita na maguta ma tawa ciringi 155 na mangoture 94 hari o rita. Ni atugwithirie maguta mangicoka no mota hare mari hara thutha kuma ciringi 100 hau ni tuhota kuroma na maundu mangi tondu kirira ciana ciraturora maturire iguru muno tondu no githire supermarket na magana ta 5 tire mbeca umana indo igire ithatu. Maya magithiaga na mbere thirikari inyitanire na kambuni ithatu kuma Saudi Arabia na UAE gukombithia bururi maguta kwa ihinda ria mieri 9 niguo kung'ethanira na unyihu wa dola cia Amerika uria uhatiririe thogora itiganite hamwe na wendia wa macani nja ya bururi. Kambuni cia Saudi Aramco, ADNOC na ENOC ikwenderia bururi maguta kwa ihinda ria mieri 9 na thutha ucio ciambiririe kurihwo thutha wa mieri 6 kuhuthira ciringi ya Kenya. Thirikari yugite ino ni njira ya gutigirira kuri na dola cia kuigana cia wonjoria honge-ini itiganite iria cirigagirira kuonjorithia na dola ya Amerika. Kambuni ya Saudi Aramco kuma Saudi Arabia igukorwo ikienderia bururi maguta ma dithuru o mweri. Kambuni ya ADNOC yendie matawa na dithuru, riri kambuni ya ENOC igukorwo ikienderia bururi maguta ma beturu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Uguo niguo mathogora ma maguta maikaire. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra gũkinya hau tukinyĩte. Tukwamba twĩkĩrie o hanini no ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Niki mwasi atongire oguo ona ndakaona stress. Ocio atongire oguo na itherũ ambiria kũgũra tũburuati twa ithi tene. Rĩu nĩ tũnjiguaga endagia o kahora nendagia maita macio matano moria agũraga hĩndĩ ĩyo. Na niki ona ithuĩ tũtiambia kũigithia nĩgetha ona arĩ tũgĩtuĩke itonga cia rũciũ. Ma nĩguo ndĩna idea tarora haha. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu Town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Balance, turakwira asante thegio muno we uranyitanire na ithue uheani-ini wa title deeds cia project cito kuri we muigithia witu. Doug Balance niturugoretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 beine 350,000 deposit ne 100,000 mweri 25 March tusonge Malindi Marereni by flight. Raha Gardens 50 by 100 beine 125,000 deposit 35,000 Vitima My Electric Phase Zipom title deeds ni hapo hapo Vibone 0740 888 222. Doug Balance, we promise we deliver. Itocokereria na mohoro makiria na tugethie na mbere munini wa president Rigathi wa Gachagua augete no nginyagia ruhonge rwa KEMSA rwetikirie kugie na honge ingi cia utambia wa dawa na indo cia urigitani niguo gukorwo na mashindano utungata-ini ucio undu uria uguteithia kwagirithia motungata kuri muingi. Gachagua augete kambuni gukorwo iri ya mumwe niguo nduri ucangagira uthayo hamwe na nginya uici wa mbeca cia muingi akiuga bururi ni ubatie kuigithia hari guthondeka dawa cia guo. Riboti ino tuharirio ni Harun Njoroge wa Maina. HIV munini wa president Rigathi Gachagua atafanitie giikaro na nene a ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa utambia wa dawa na indo cia urigiti rwa KEMSA hamwe na nyiti itemi nginya ake mabũrũri ruhonge-ini rwa urigiti kwarĩrĩria uria ruhonge rwa KEMSA rungiagirithio niguo rutungatĩre muingi uria kubatie. Gachagua augite mahinda ma gukorwo na ruhonge rumwe tu rwa utambia wa dawa ni mahituke ni mahinda na bũrũri ubatie gukorwo na honge ingi iraruta wira ucio niguo kwagirithia utungata kuri muingi. Monopolies don't work because people become exploitative, and it also is a breed for corruption. So this is something that we must discuss, and very honestly, how do we open up that space? And that also creates efficiency. If institution A is not performing, you go to B. If B is keeping you waiting, you go to C. Somehow along the way, everybody gets moving and does the correct things. Munini wa president ona gukiri uguo augite ni mareka mugaruruku rugamiriri-ini wa KEMSA na gutigirira ruhonge ruru ni rwatungata muingi na ihenya. I agree we need to enhance and build capacity of KEMSA. We have appointed a chairperson, and by the end of the week we are going to give you a good board. I agree totally we need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. Akiuga ica ikuhe bũrũri-inĩ ũkwanjĩrĩria gwĩcũrania ũrĩa ũngĩthondekera dawa ciaguo. Munini ũcio wa president augite utungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩkĩrĩra motungata marĩa maheanagwo nĩ atungati a ũrigitani a kwĩrutĩra matũũra-inĩ. Akiuga nĩ mateithagĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩtananeneha na kũgĩa goro kuona kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. I'm making a special appeal to our development partners to consider to partner with the government to provide more equipment to the community health volunteers as a long-term measure of bringing down the cost of making medical interventions. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. However,
Kugina kwa bunge ya bururi ni hitukiti mendekithia ma bajeti ya mwaka wa kigina wa 2023 2024 iria irugameire ciringi trilioni 3.6 niguo kuihuria mathenya ma kigina maria mari budgetini thirikari igucungiririo gukomba ciringi bilioni 720 kimanjika kinene gigikombo kuma akombithia a guku bururini. Mwangi wa Maina ni aratariria. Mutaratara wa guthondeka budget ya thirikari ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 no urathie na mbere riri riboti ya mendekithia ma budget ino matamanitio bunge-ini ni muikariri giti wa kamiti ya budget na ugayania wa mbeca Ndindi Nyoro. Budget ino irugameire ciringi trilioni 3.6 gatagati ka mbeca ici trilioni 2.4 ikuhuthika mahuthiro-ini ma thirikari riri bilioni 769 tu ikuonererio mibango-ini ya uthii wa na mbere. Kigina kinene gikuma magoti-ini riri ministry ya kigina itanyite kungania ciringi trilioni 2.6 marihi matiganite maria marihagio ni thirikari na uteithio kuma nja wa bururi ikuhura budget ino njeki na ciringi bilioni 378 riri ciringi bilioni 720 irabatarania kuihuria kiondo giki. Ugukiri uguo thirikari igucungiririo gukomba bilioni 521 kuma guku bururi-ini nacio bilioni 198 ikombwo kuma nja wa bururi. Ministry ya kigina igaire thirikari nene trilioni 2.2 bunge ciere ikagairwo bilioni 40.4 ruhonge rwa igoti rukagairwo bilioni 23 riri wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari igairwo bilioni 7.7. Budget ino ihariririo igithingatithia mathina maria bururi uragerera hamwe na maruru ma homa ya COVID-19 hari utonga wa bururi, ng'aragu, kuongerereka gwa thogora wa muturire hamwe na kwambatira kwa ucenjania wa dola ya Amerika. Ministry iria ire na mabataro maingi na mibango ya ukuria nicio igairwo kigina kiria kinene hamwe nacio ministry cia githomo, ugima wa mwiri, hinya uria tuhuthiraga hamwe na ngirigasha. Kigina kia NGAAF nikiongereirwo na bilioni 1 riri kigina kia ukuria wa mathukuru kiehereirio ministry ya githomo na kiritumagwo imwe kwa imwe kigina-ini gia CDF kiria kiongereirwo nginya bilioni 53. Oho bunge ni yeheretie kigina kiria kigayagirwo university cia andu kiumbe kamiti ya budget ikiendekithia arutwo aria mararihirwo bithi ni thirikari matigatumagwo university-ini cia andu kiumbe akorwo kuri na mieke miganu university-ini cia muingi. Ikinya riri ririgireirwo kwarahura university cia muingi iria itindikitwo ni mathire. Girifotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dagika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora ne ngiri 330 o hamwe na marihi ma title deed. Title ire ready na deposit ne ngiri 100. Balance urihe na mieri 6. Open day ne mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite. Oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana utusharire office shito Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti.
tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Andu a nyumba imwe kuma mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri maugite matiguthika mwiri wa mwendwa wao uria wiriga kuragwo thiku inya thiru o nginyagia riria mutwe wake urioneka. Julia Gathoni oragirwo ni andu matoikaine thiku inya hituku aria macokire gwithara na mutwe wake, na riu andu a nyumba yao marenda thirikari mateithie kuona mutwe wake niguo mahote kumuthika. Martin Munene no ina ripoti ino. Itora-ini ria Meiri Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri mucii kwa Julia Gathoni uria woragirwo thiku inya thiru ni andu matoikaine. Andu mekinyitie gucakaya na andu a nyumba, no ona kuri uguo mihang'o ya kuhaririria mathiko ndirathie na mbere gwa kahinda gaka. Gitumi kiri kwaga kwa mutwe wa mukui uria worirwo naguo ni amwiki ngero ino. Muthenya wa Saturday rucini nirahurirwo thimu ngirwo my sister ni oragirwo tuko na arengwo kiongo na kiongo gia thii. Nitacokire giuka guku na ngikora titherwo uguo noguo kuri twikora kuri oragirwo riri irite thakame na twikihoka rugano kwa mwiritu uria wari gukura weritwo athie ire na kimako kinene thutha wa kwirwo maitu itu ni arengetwo kiongo na gitire kuo. Nitwagiukire guku na tugikiona na nima wari uira nitwonire gutire kiongo ona kwa ihinda riri kiongo kiu gitire kironeka. Andu a nyumba na andu a itura makauga ni matuite matua ma kwaga kumuthika nginya mutwe wake woneke. Na ni hari na ruo. Na ni hari na ruo. Kono no kionekeri niguo tungienda. Nigetha undu ucio rihingirire na ngoro citu ciganire. Na ona gutuika njuragano ino yahanikire thiku inya thiru. Ripoti yo na njira ndaya kuma kuri Martin Munene tugukorwo tukimiamukira wona ciehanda thaa ithatu. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa korwo ukinyitanira na ithuĩ mohoro-ini maya ma Inoro hwaini. Cokere ngatho cia mwanya tucemanie ringi ona ciehanda thaa ithatu. Umuthi ni muthenya wa ndurumeni, twina mururuma mweru. Governor wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo niwe mugeni witu muthenya wa mothe thiini wa ndurumeni. Tumahamuna wa Ngare wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciiko njitagwo Muriuki wa Muco na nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Thie na mbere na guikara mitambo-ini tucemanie wona ciehanda thaa ithatu. Othio menya uraikana mai